Mukenye Brian Gathuba Mukenye, yes. aka MC B Gathuba Man. Yes. Riu Gathuba itu we ni woka riu guku Nairobi Aviation. Ndoka Nairobi Aviation. Riu ni wa enroll na journalism. Riu horo wa warimu ni wa ugira bye to na ndukwendaga. Yes. Very good. Na ndacokeria ciaria ku gatho to matia gukuringiriirie. He mega gatagia makaiga no nginya. Nie njarete mwarimu. Koguo ni marutire wira mwega. Riu guku gikingira no gikianji guthoma. Nageje guthoma. Riu Nairobi Aviation ri. Already ndari na passion tondu ndamenyaga haha. Ingikahitia haha. Ni wathira. Na ndathire mugaru no ria nderitwo. Ha no nginya ngangane. Ko Nairobi Aviation ndathire wega. Okay, hotora. Yes. Ndikarire ku 2 years. Na ndarikia 2 years. Niguo ndathire riu. Okay, ndi Nairobi Aviation ri. Ni undu wa hasu cia Nairobi cia hana haria ri. Ni ndainaga. Ngai. Maundu mamwe wale muini wale rapa ndainana group yetagwo Tarubeta Africa tuinaga mohiki. I love that. Murutanire college. Yes, wale arutwa college tukanyita tukerana atiri Nairobi ino ni ndiratutwara wega mo YouTube nigetha twambe tuhure rwimbo rumwe rwanyu ruria famous muno ri nona indo othe hiki kata ninyo mwarwa jeje ni tuinite koguo kayamba ni koia maire tamu keki ni tamu ninyo moinaga indo tuinite ru. That's good. Ukonaga ciringi u Saturday ni uragitwo mugathi mukaina hiki-ini na ugakiona onokono no reke ngure gutiri mundu utangika undu one mbia na ukonaga ciringi gaku waikaraga kimende kana waikaraga guku Nairobi indo ndakoretwo ndathama ngaikara ha ngara hostels. Wow. Ti hostel nikunyitha twanyithanite tugakombora kanyumba kambia cigana twari ha 3,000 o mundu riu o mundu gikingi togo turiana ukagayana karumu kamwe getobe tuone tondu naona wewe wira na we cukuru 3,000 mathabu ndiathiaga wega divide by 4 ni mundu 750. That's good. Yes. Na riu we Saturday gutire guthie happy Saturday guthie ine ndi kana ruto ni maratuigua. Yes. Saturday no thie ine perform hare uo ohiki keki ri we ngothi na cara koguo no gicoka ngara we ona ni guthira rathira ni kunoga Sunday ni kuhorera Sunday ni uhuruke Monday ndukire kirathi. Wow. Yes. Koguo no wathomire we na ka discipline ndware na kaundu ga peer pressure. Peer pressure ri yo ndiagaga tiga kuga ati no age peer pressure haria no ithu peer pressure itu ri no reruta gucama 1 2 3. Yes. Uramenya Nairobi hana haria uramenya andu uramenya Nyanza House. Yes, ni wathi rege au ni ndamenyire MC yetagwo MC full stop ndiga no ekarege wathi ya show ciake muno cia rege. Wow, no githoma. Yes. O mukeinaga tukaina ugacoka kirathi riu arutwo yangi making'ang'ana na chipo ri ati kugayana bia inyumwe na bia tondu weekend uma wira ni wakiri wira. Wow. We ni urarega gakuku ndurara kuria gakuku ga Sanford. Wow, kamuzungu kona ni wakigwo ni urathie rege na ni urathie no githoma no kikia na githoma aviation na ngirikia. Yes. Ndarikia aviation niguo ndethire wira no twethire turi tondu twarera atana kadetagwo munene twithie tugetha wira kwa EABL. EABL niguo tuonire wira kwa distributor etagwo Beer Bora Distributors. Na ndio wewe kile journalism riu ri Nairobi ri bas ndarikia college ri ekejire ndathire almost utire radio tai ndaingira. Yes. Station ciothe nginya iho ya githungu nderugo jewelry toria station yenyewe rikiavale kiguithia yenyewe tondu ria ririku migwete Capital ukiuga nderugo gwete na accent ya British. Yes. No ni ndaugia capital handu hakuga atia Capital. Capital. Ukiwa kuna ora na access mutungi. Yes. Ndageririe ndathire almost all radio stations ukirema no tondu uragithio ikora urero ige maruha soja
soja agĩkwĩrwo akuonia harĩa maigagwo harĩa wathiĩ kũigwo agĩkora hena mangĩ we mũkĩrĩ aingĩ rĩu ho nĩho ndonire atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa woneka rĩ nĩguo kwamba kũruta ũgethaga ũrĩa ũthomeire very good mũgĩthiĩ EABL gĩthiĩ kũrĩa kwa EABL ngĩendekwo kwa Bora Distributors the data clerk wow rĩu data clerk rĩ ũcio nĩguo wĩra waku wa mbere ũcio nĩguo warĩ wakwa wa mbere rĩu tiga rĩu kũina tondũ kũina ndũngĩkiuga nĩguo wĩra waku tondũ warĩ cukuru data clerk rĩu kũu nĩgwĩka atĩa rĩu data clerk rĩ nĩ ũkareherwo bunch ya maratathi ta 1,000 uma feed system-inĩ ũkama type utaipe wainamĩrĩra hau ũrokĩra hau na ikũmi ũkĩandĩka nyamũ nĩ ũgĩtaipa na mũcara waku hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca cigana no warĩ 10,000 nĩ mwega kũkĩanjia kĩrĩ mwega ndwarĩ mũru no ndĩraina na no ũraina Juma no ndĩraina ndũrĩ ũrarekia na kũrĩa ndingĩrekia ndĩraina Juma no ndĩrathiĩ kũina kwendera balance ngaruta data clerk from Monday to Friday Saturday gathi ngaina Monday ngagĩcoka ũguo wow na nĩ ũkũrutanga kũu ndaikarire kĩndũ mĩaka 2 na kuma hau tukĩrwo kambuni ĩyo ndio wathire makĩhinga Bora ĩkĩhingwo ũgĩka atĩa ĩgĩcoka matũra Kĩmende niĩ Kĩmende ndĩgwĩte ndikwamba gũcoka ũgĩcoka ngara no nginya ũng'ang'ane rĩu ngĩcoka ngara hau nĩho ndathamĩire kũrĩa Zimmerman nĩkĩo ũragĩtithia ndĩrakĩenda ũnjĩre wagĩthama Zimmerman wathama atĩa uma Bora rĩu rĩ wathama na rĩu wathama wĩika rĩu harĩa rĩ haha twandĩkwo rĩ njoke thuo hanini haha twandĩkwo rĩ we nĩ wathamire nĩ ndahotire gwĩka atĩa kũiga kanyũmba gaku wĩika nyũmba ĩrĩa twaikaraga tũrĩana ngĩhota kwĩikaria tondũ haha kĩrĩ mĩaka 2 rĩu nĩ ndahotire gwĩbanga polepole ngĩcoka ngĩthamĩra kũrĩa Zimmerman na hau rĩ no njokerie aciari akwa ngatho rĩ no ndamakorire ngĩmera rĩu rĩ nĩbutirwo nyonete gĩtũmi ndibutĩtwo ndĩ kũrĩa Bora ngĩmera nyonete gĩtũmi kĩrĩa kĩgĩtie nyingĩre media-inĩ rĩ nĩ tondũ ndiĩkĩte degree ngĩmera ndĩrenda gwĩka degree nĩguo manjĩrie wĩgĩthiĩ o ũrĩa wĩkire ũingĩre aviation rĩ rĩu thiĩ hethe university ĩyo ũrenda ũke ũtwĩre makuoya rĩ gũtirĩ na thĩna nĩguo ndokire Nairobi ngĩetha university ngĩthiĩ Kenya Methodist University rĩu ũrĩa Bia Bora tondũ rĩu journalism nĩ hũrire mwamba nĩremire na ndĩramĩenda tondũ wĩra ũrĩa wa data clerk rĩ ũragũtindĩka ti mũhũthũ ngĩkora wĩra tũratathi 1,000 ngwĩra wandĩke kiugo gwa kiugo nĩ ũkũritwo one by one na ũthiĩ ũkĩ-equalize nĩ ithabu ũthiĩ ũkĩ-equalize ũhakikice ũrĩa karatathi karauga nĩguo kambiuta yaku ĩrauga wiki huo every day 2 years for 2 years. Yo, ulifanya kazi mzuri. Yes. Ndio ugeshoka kule Kemedo kila ciali atiriri. Reke upgrade leo. Yes. To ndenda kuingira thini wa media. Ukiingira leo Kenya Methodist. Journalism degree. Eno ni diploma uma nayo. Yes. Udathi degree. Na ku ni ndu agoko na diploma ri ya miaka ĩngĩ ĩrĩ. Niguo ndagĩkire. Gĩthoma for 2 years. Yes. Na ndio wira na graduate. Wow. Da graduate niguo na kuambia bora ri kwa higo. Yes. Guy. Rĩu ũgĩthiĩ ũgĩcoka zima tondũ rĩu andũ maica nĩ marĩ igũrũ kidogo. Yes. Ũkĩingĩra zima rĩu ndio gũthiĩ rĩu itikwanji gũgetha wĩra tondũ na digiri. Yes. Uri na digiri rĩu nĩ gwetha wĩra. Yes. Nĩguo ndokire haha Kameme Max gĩcemania na mũndũ tũthoma nake harĩ mũtangathi gũkũ mũndũ ũcio rĩ etagwo atĩa Njoki Njoki wa Mbũrũ. Yes. Njoki ndamuona cukuru mahiũka rĩu ngĩũka ngĩmũkora ngĩmwĩra niĩ nĩra kũingĩra kũndũ gũkũ ngwĩka atĩa. Akĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩa maratathi ikĩigua ũgĩethwo mũndũ nĩnganeana. Nake hau nĩho eingĩririe tondũ ndamũgia thutha ũcio twahoragia nĩ wĩra wega ke ndangĩmboe kandũ nĩ mũhonoku agunĩkaga nĩ kũhonoka mũrata ũcio wakwa ndangĩnoga tondũ nĩ mũhonoku. That's the truth. It's true. Ndamũtindĩkire biũ
finally akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaneana maratathi kwĩ HR rĩu ndũkahũrĩre rĩngĩ nĩ marĩkwarĩria akĩruta kamũkwa-inĩ ĩyo ndũ onake nĩ aragĩka mathabu make na tiguo kĩandĩkanaga rĩu nĩ arakĩrigwo mwanake ũyũ ngũmũteithia in fact kiugo kĩrĩa waria wega mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ tiwe wandĩkanaga he mũndũ ũngĩgũtindĩrĩria thimũ na tiwe wandĩkanaga tiwe wĩkĩra nyĩmbo gwa Kameme na agakwĩra rĩu ona kuona ũru mũno nĩ gũtuĩka mathara rĩu wewe wauga wega nĩ wamenyire tiwe wandĩkanaga agĩkwĩra nĩ aneana maratathi kwa HR very good rĩu kuma hau rĩ nĩ no gweterera nĩguo ndakorire aciari ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu harĩa nĩ haremire harĩa zima nĩ kũritũhire rĩu nĩ thutha wa how many months warĩkia kũ graduate around 6 months nĩ kũritũhire rĩu na ndĩrecia kũigaga biacara makĩnja rĩu nĩ gabiacara karĩkũ na nĩ ũkugĩte nĩ ũreciria gwĩka digiri no rĩu maica rĩ kũritũhire no giving up ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ũrenda ngiuga ndĩrenda kũiga movie shop movie wow na ngĩiga gatuka ka kai arathime aciari wanyu nĩ ithuĩ ndĩrakora umĩte kwega ũracoka ũkoiga ũguo tondũ nĩguo nĩ wega ndĩma appreciate tondũ rĩ onokorwo ndiathire na raini ĩrĩa mangĩendire rĩ o nĩ mara support ũrĩa ũramera makauga nĩ sawa ũgĩthiĩ ũgerie kaũndũ kau ũkĩiga movie kana nĩ wĩka atĩ ngĩiga movie shop harĩa Kiambu rĩu nĩ CD nĩ gũcina CD na kwereria andũ movie I love that no rĩu movie shop rĩ ukimejua ukimetua pia bora what happened movie shop yo early challenge tondũ movie onaona andũ makĩendia movie nĩ tuma challenges tondũ customers rĩ wothe methagwo true rĩu hau bado tondũ movie kũndũ guothe movie nĩ the same hĩndĩ waheo mbeca capital ya mbeca cigana arĩ 40 ukĩiga movie shop na machini ya gũcina na ngĩrĩga kijana mjanja wa gũchangamka ũramenya ma movie marĩa top ma Paul Walker na arĩa angĩ ma Fast and Furious arĩa mona thinema nĩ njua makiuga icio ndirĩ ndona rĩu movie shop rĩ ndĩraruta wĩra rĩ ndahũrĩrwo thimũ o harĩa movie-inĩ ndahũrĩrwo thimũ graduate harĩa movie shop-inĩ koguo ngĩkorwo wĩ hau na wĩna maratathi tiga kuga atĩ aca nĩ niĩ nĩ ngũthira aigua ĩno nĩ graduate na nĩ kwambĩte gũthoma nginya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgagĩa na diploma na nĩ kwambĩte kwandĩkwo wĩra kwahingwo na ĩna digiri na ĩracina CD ĩkendia wendagiĩte CD 50 igue ukihurwo thimu wow your story is so good ega story kega shama kuria gathina kega gathina kena shama gathina interesting ngihurwo thimu kuma rĩu media man ngihurwo ni HR akijira ndakinywo ni papers ciaku no wende internship tutiradikana no to intern I call you are willing okay interview BC whether no tukuweka nake ngioka ndakorire ini beto ari andu ingi interview yo ri ni kware andu ta 30 people na mendaga andu atatu no ona riu haria ni kuruta maundu maria mothe ũrathikagĩrĩria cukuru ugĩko interview na interview ni yathire wega tondu already I had the passion and makena muno ni urederethera in terms of uria hasorete nona yarigwo ni uhoro wa events ni kiko ni arona gicoka ritu ko interview practical ugithaka na machine ni wega twiri arutu aria marathoma aria marathoma journalism ugithoma theory practical ifata muno please to theory to mabuku theory tiyo muno ta haha machine ugiuka ukihutia machine ngiuka ngigirwo hau ngirwo record kiki yoneka ndiramenya then ngirwo ni tuwita then maybe after 2 weeks igudetirwo rĩu harĩa movie shop ngĩtiga kijana mjanja na nĩ igwe ndandĩkwo gwa Kameme kijana mjanja nake agĩcinyua akĩrecia the nake ndarĩ na ũndũ na mũndũ tamaka no wetha gĩtũngũrũ no tũtirakĩandĩbokĩtie kĩngĩ akĩigua nĩ wandĩkwo kwanza gwa Kameme hĩndĩ ĩyo nĩ internship nĩ ũrarĩhwo aca na no hazinyua
no at least no wage opportunity ndage no opportunity out of that yes kwa ndo atatu riu no wanjiriria ndaigira Kameme ndoka ndona haya one top rejua oh no wajua one kihejo one ngania uguo na ngikena muno kono ndamenya ni na baby top mwenyewe akijita akijira wedo uturaika ha creative ukawigira haria radio-inĩ ngakunyura radio thiaga macini akigwa mundu ucio ti mundu muru mundu mwega na ni ndurajokagia ngatho mundu wohoro ucio thank you tondu kondu ajirira actually maybe ana ndingĩciria ho wa onea oh that's very good topu akenyonia onea niki ndiraigua kurira ouch kurira okay kira onea ningire onea makadi producer ndio nĩ kwigangara ikoragwo gathaia Dennis na muthoni wa kirumbo baby top ni mandigaga makanjira wĩra ni metha mundu wa news yo karani metha umenye kwa anene mambe manyua cai jagutirute wĩra no na we atekire positive ane mahe andu mokaga hao kama he opportunity makona tari kumairora mairo kimera makoranire news na ni orenda anyite metha that is only way oglan tondu riu ni auction ni ku risk gukurehe thiini akona riu ucio arenda guthi kwari na thimu thaa thita aikare hau ni ndi munduike bu makanga wake ni haku na githiti waragiteithika very good niguo actually dukana ungiga gutuika ikangari ndugitereba niguo yes no ngio tuika ikanga niguo tereba ko ndakini muno no opportunity yo thank you ya kulan oh baby top uyu uri kuribu ningekenda akijira atiriri ndenda umenyane na mundu wa production gutware hare production wali na jabeta tuningige ora ndirona akijandikira no wari munene wa production ari munene wa production gutwara hare we we toniri mutingire manu no ni gutetera nkomwe sawa tobu akidwara akinyitiania na Tony gwa dina passion ya production ile agikena muno the same top meka mena gathaia ri na akitonia keje gwika ugu production gutigira machine promo yoka akanjira thondeka gaka advert yoka thondeka gaka ngithie lanite uguo ngithie lanite uguo finally akijeta kijita handu mukawa-ini akijira atiriri ni he na opportunity igi irahinguka handu na no wish it is my wish tondo ni uthomete haria ni uthomete wega it would be my wish guti haria muteithanagie na David Mwangi to David Mwangi ri nakirari experienced producer idio ni ufundithia ni guthi uthomete na to ni kumara uma wow haya Tonire suggest the same kwe management na kinake but unfortunately management re already ni moete intani uge ko makejira atiriri onoko ni twenda wikare ri internship program yaku ni ithirite tondu we ukire guku wari uke mieri 3 uri kiretie bolo wira kwe gwaka guku wikarite muno koguo reke tuhe mundu ungi opportunity wabe wikiatia wabe wehere mundu ungi athome riu nani ri ndiakiamba ndacoka zimo ringi oh no yes na ndaikaranga maybe after a while ngihurirwo riu ngirwo ningi ni kwahinguka opportunity no tukugerie tuone kana no wandikwo niguo officially ndokire production no gituika recruited ukianjia wira wow yes ruita producer wa Kameme FM ucoka uthire raini ate tondu metha ni ukiugire ni umemenyire riu ni wanyita thinga yes riu de haria production ri of course riu production you know center ya mundu mothe ni wa radio yes the kitchen urathikiriria shows ciothe ni uradi nacio riu bado ndina passion gaku gatiriri no nyende kugeria onea no riri ina comfort zone nirenda kugeria maundu maingi ta the internship ri ndajitie creative ngathie production uguo ko ona news ni ndathiete ko ndenda kugeria maundu maingi onea ri of course shows ciothe si occupied githaa kiria kitari na mundu ri ni Saturday thaa 3 utuku
thaa thita cia ũtukũ hau niho nda approachire head of radio ngĩmwĩra atĩrĩ no nyende kũgeria kũrehe program thaa thita cia ũtukũ Kori ni metha ya studio. Yes. Ni ũmĩũĩ ni wambĩte kũmenya tene. Yes. Ni ũmĩũĩ. Ũguo eko ni ũmĩũĩ rĩ. No tũgerie. Ũkwenda gwĩka atĩa? Ndĩra kũruta wĩra na DJ. Ndehe DJ athaka rege. Ani ngagĩcoca haha. Ũgatie gũcoca hela. Gũcoca tũgagĩgũtha show. Fatwa nĩ kuga pro na legalize. Na legalize. Legalize it. Okuwa ugo tu. Ũkĩheo show. Ũguo nĩguo ndaingĩrire thĩinĩ wa on air. Yes. Ngo ndokire on air. Tukejia show na DJ wetagwo etola kene arigana DJ wakorwo Milele FM. DJ Slim. DJ Slim. Ndio twajirie nake. Yes. Tukigotha show karege kidogo. Agishika. You never go wrong with reggae. Reggae mafaza reggae ndeige bono. Yes. Abigitha kiyo tukuri. Fans ya diaspora ingine mathikagiriria muno. Kwe neto engage na muno na show igakorwo ina hype muno makiria. Slim unfortunately akiehera. I think agithia handu hangi. Riho no ndathire ngetha DJ. Etagwo Paswiri. Ngimwira riu ri haya na opportunity toge kasho nawe. Tugerie tuone igihana atia. Yeah. Paswiri yoka ri show igicika riu makiria. Even more. Tondu nake aina passion, the same passion ndi nayo ya kugeria onea onake nayo. Riu tugitindika muno. Show igicika muno makiria. Na hau niho riu twajia guthie nja, twathie events, ni turageithania, ni tura hype show, ni turathakira andu rege. Ni mwaji kugia sponsors akamunyeweso. Riu ni mwa sawa. Nona, muraigirana na andu. Riu hau niho riu show yacokire riu ikioneka, show igicenjio time, yuka riu thaa 10. Muthenya wa Sunday. To date. Wow. Ukuhingana kwariria mundu ucio wi hau guthikiririe aigua janere ogereire. Yes. Na wendo ramaka we no urathie ogendia nginya movie we riu gacoka guku koiga riu reke ngerie ringi. Yes. Ucio riu wi hau uroiga riu ni ndirenda kumira riu ni cike. I think hena gathavari ona keigua ndirenda uhinge na kwariria muthikiri ucio wi hau urenda kwanjia kaundu ogothe kana ni kwandikwo kana ni kuyandika kana ni movie shop yo kana ni riku ukihinga. Yes. Gihinga nyambe njuge ohore itogicoke tukinyitana DJ Dibu my brother tukianjia tabarĩra ya Mũgithi. No ngiira show igere. Ndina show igere. Gai. No rio producer. Yes. Na turathie nja event ciothe turathie cia Mũgithi. Turathie na ini. Turathie twikite ati. Thiite wega. Riu gihinga ri. Ingira mundu wothe urathikiriria. Life ni journey. Odo no uthia ukurite kahora. Ugikura kuma na iguru. Mwe kigwa kiragwa atia? Kigwa. Giakura. Ni cokagia muri ogitina. Yes. Uko uthia ukurite okahora. Yes. Na witikire kwenyihagia na witikire kuhoya Ngai kaingi. Wow. Yes. Yugucoka riu ugurane ndagika iyo githiururuka uguo ni hinya okugurana ni ndi family oria guku ndio Kameme ndagi family nikiuratheka warutire guku nikiwagitheka nugitome ngeithi ene watutwara wega muno no warutire family guku waregire kuruta niki reke gitume ngeithi ngeithi andu akuria Kimende ni wega muno andu akuria Kimende magithike muno haria hothe mari andu akuria mai mahiu andu akuria Rimuru othe magithike ngeithi muciari wakwa mai matha na my dad haria mari njoni mathikiriria magithike muno he andu ingi muno manjira ndi magithie nya aini aria othe tudira uthini wa show cia Mũgithi ni ingi muno ndi magithie hothe haria mari na mafans aitu aria matuthikagiriria aria tumera tuthie event hana magoka tuthie kuna magoka othe matwandikagira SMS Facebook haria hothe muri to ni SMS nyingi muno tafadhali no ni thikagiriria muno ndio SMS ni nyingi muno. Thank you so much. Othe haria mari magithike muno na tuko pamoja ndio na mbele na kwenda Kameme na wariganirwo ni mutumia mutumia wakwa kugaga mutumia kwenda ku Faith Wanjiru Faith Wanjiru hitheka. Thank you so much my brother and all the best. No thio kurete uguo
na nituthiete wega na nitwagucokeria ngatho. Thank you muno. Arĩa othe matwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook, arĩa othe mathikĩrĩria njorua itũ ya kothi, MC B Gathuba Man, the one and only host wa Mugithi na Reggae Sunday, na the fan wako actually muno makeria Sundays. Rode on to Saturday 1 2 3 nitupitanaga kidogo ni undu wa matha no nayo no tumiendete muno na ni tumeforoaga online na ngeithia wa Jakoe wa Jakoe no tugetereri mafans itu matusachi kwa Facebook matwaragirie ku nitukenaga muno search MC B Gathuba Man, MC B Gathuba Man, no follow MC B Gathuba Man. Yes. MC B Gathuba Man na B for Brian. Brian. Yes. MC ni tondu ni go day host wa events. True. To the events and the MC ko no ginya da hau wa the MC B Gathuba Man ko nyona unyandikire and we do something. Oh yes. We do a gig. Let's party. Thank you so much my brother. Thank you. God bless you so much na ni watu twara wega. Thank you so much. Tuko higira na kareko ka rege. Nginya toga gutid Ja know his people. Ja knows tiga kurenga jeri wa digital. Ja knows his people. Roborura tuthomithia atia ati Ngai ni oya andu ake. Yes. Ngai ni akuoya haria hothe uri na no ukumira twina ruo guku irwikuo ja ngotige Ja knows his people. Ja knows his people. Kairo tharirio no na kega tharirio production no atharie puo kana wethe Clinton Ferron acha no nginya twetherere Ja knows his people ni wake aretwo atia Clinton Ferron itarake mu Ferron Gathuba nduramuona amotige sachire haha Ja knows atero ina gotea Ja knows his people. Kacho ndio kwenda some medicine kitu iwe. Yes. Thank you so much my brother. Asante. Kacho ndio kwenda some medicine unifidia kitu iwe. Yes. Thank you so much my brother. Asante.